akambĩrĩria kũrega waganu na maũndũ moru ma kwĩrĩhĩria. Andũ makĩmwenda makĩmũtũgĩria, amwe mamwĩtaga Ngai, no agatheka akamera ĩhĩ niĩ ndirĩ Ngai, onawe wĩ Ngai. Coka Gĩkũyũ ngarute mbũri cia kĩama, ndathimĩrwo irĩ na irĩrio ũtonga wa rũrĩrĩ, akanĩrĩrwo Ngai ũrĩa wakĩrĩ. Thayũ, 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 gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Academy, mũciĩ ũrĩa mũnene wa Kĩrĩra, kũrĩa tũthiomaga na tũgathiomora, tũgacoka tũgacana kana tũkandĩka Gĩkũyũ. Niĩ mwanjĩrĩria wa Gĩkũyũ Academy, na hena kaũndũ ingĩenda kũmũririkania gũ-subscribe. Werorera video na yagũkenia ũga-subscribe na ũga-share kũrĩ arata, na he gakengere ke hau mũndũ ahihinyaga gagakũririkanagia ndekĩra video njerũ, gagakuonia ndekĩra, getagwo ka-reminder. Rĩu ũngĩkĩra ũguo nĩ ũgũkorwo ũnyitĩrĩire Gĩkũyũ Academy na njĩra nene, na gũgĩsambaza video na gũkĩshare na arata, nĩgetha tũthiĩ na mbere kũgĩa na mĩandandũkĩre ya kwararamia ũhoro wa Kĩrĩra na tũhote gũkinyĩra andũ aingĩ arĩa me thĩinĩ wa rũrigo rwa Mũgĩkũyũ. Ũmũthĩ he kaũndũ ngwenda twarie, na nĩ kaũndũ ngwenda twĩcirie, kaũndũ kangĩtũteithia nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ngwaria Kĩrĩra gĩkĩ ũkagĩa na rũgwata rwa maũndũ marĩa twaragia. Ngwenda kũheana ngerekano ĩheanagwo ya mũndũ warĩ kuo mĩaka 3000 mbere ya gũciarwo kwa Jesũ, na mũndũ ũcio atũraga kĩvu-inĩ hakuhĩ na taũni, ti wa gũkũ Afrika, na atũrĩte kĩvu-inĩ hakuhĩ na taũni. Mũndũ ũcio nĩ aikaraga hakuhĩ na andũ arĩa metagwo sages kana seers kana ago na Gĩkũyũ, arĩa marĩ na ũgĩ mũingĩ wa maũndũ, ũgĩ wa mĩkĩre ya maũndũ, ũgĩ wa ndawa. Mũrikaga ta kũrĩa Egypt nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Imhotep, na Imhotep nĩwe wambĩrĩirie sign ĩno tũroraga tũkona ya nyoka. Ũngĩthiĩ kwa World Health Organization nĩ ũkuona sign ya nyoka ĩthiũrũrũkĩirie. Kĩambĩrĩria kĩa ũhoro ũcio nĩ mũkĩũĩ nĩ mũndũ wetagwo Imhotep, the great medicine man wa kũndũ gwetagwo Egypt. Mũndũ ũyũ watũrĩte nja wa taũni-inĩ kĩvu-inĩ mĩaka 3000 mbere ya gũciarwo kwa Jesũ, nĩ aikaraga na andũ arĩa monaga, arathi na prophets a kũndũ kũu, arĩa maheanaga maũndũ marĩa magoka na magekĩka, arĩa mathondekaga andũ arĩa marwara. Mũndũ ũcio mũthenya ũmwe etoro nĩ akomire agĩthiĩ kĩndũ twĩtaga deep sleep kana toro mũritũ, na mũndũ ũcio rĩrĩa arĩ toro-inĩ nĩ arotire kĩroto, akĩrota kĩroto akĩona aimĩte mwĩrĩ-inĩ wake, na akona mwĩrĩ wake wĩ harĩa ũkomete. Akĩona mwĩrĩ wake wĩ harĩa ũkomete, na akĩona wĩna ũtheri mũingĩ mũno, na arora akiuma nja kĩroto-inĩ, akĩona njata, akĩrora akĩona njata na akĩona mweri ũcangararĩte mũno. Akĩyũria atĩrĩrĩ, njata ici ciothe irutaga ũtheri kũ? Nĩkĩ gĩkoragwo na ũtheri? Nĩ njata kana njata nĩ kũmũrĩkwo imũrĩkagwo nĩ ũtheri? Njata nĩyo ĩkoragwo na ũtheri kana nĩ ũtheri ũmũrĩkaga njata? Akĩmenya atĩ nĩ ũtheri ũmũrĩkaga njata, na ũtheri ũcio ũmũrĩkaga njata nĩguo tũmũrĩkaga ithuothe. Ithuothe tũkoragwo twĩ ũtheri, na concept ĩrĩa ĩtagwo ya Makaba nĩ kuga light, body and spirit, atĩ ũtheri nĩguo ũmbaga. Tũimire ũtheri-inĩ, tũrĩ ũtheri, na tondũ njata itikoragwo na ũtheri wacio mwene, ticio ciakanaga nĩ ũtheri wakanaga, ũtheri ũcio wĩ thĩinĩ wa mũndũ o wothe.
Mundu ucio akĩambĩrĩria gũtuĩka mũndũ mwega, akĩambĩrĩria gũkenaga, akĩambĩrĩria kwaga kũrakara, akĩambĩrĩria kũritaga andũ othe ũrĩa magĩrĩire na akona andũ othe na akamahĩmbĩria, akĩambĩrĩria kũrega waganu na maũndũ moru ma kwĩrĩhĩria. Andũ makĩmwenda, makĩmũtũgĩria, amwe mamwĩtaga Ngai, no agatheka akamera ĩhĩ niĩ ndirĩ Ngai, onawe wĩ Ngai. O mũndũ nĩ arĩ kĩenyũ gĩa ũtheri ũcio. Thĩ ĩno nĩ ĩmwe, the entire cosmos, atĩ kĩrĩa we wonaga thĩinĩ wa mũndũ nĩ reflection ya ũtheri ũrĩa wekĩrirwo nĩ Ngai thĩinĩ wake. Ũngĩhinga maitho ũguo ndũngĩona kĩndũ, tondũ ndũrona ũtheri. No wahingũra maitho nĩ ũkuona maũndũ maingĩ. Agĩkiuga mũndũ atũraga kĩroto-inĩ. Rĩrĩa ũkĩrĩte kana wĩ toro ũkoragwo wĩ kĩroto-inĩ. We are all dreaming. Rĩrĩa wĩ ũkĩrĩte kana rĩrĩa wĩna consciousness, hakiri ciaku nĩ ikoragwo na frame ĩho ĩtũmaga wone maũndũ no perceive maũndũ, no ũrĩ o kĩroto-inĩ kĩnene. Rĩrĩa wakoma frame ĩyo nĩ yagaga, na nĩkĩo ũingĩraga thĩinĩ wa kĩroto kĩngĩ, ũkonaga maũndũ ũtangĩhota kuona rĩrĩa ũkĩrĩte, na ndũkoragwo ũkĩĩmenya, tondũ hĩndĩ ĩyo soul nĩyo ĩkoragwo ĩkĩdominate mwĩrĩ. Mũndũ etoro na angĩũragwo ndangĩmenya, mũndũ etoro na angĩkua ndangĩmenya kana arakuire toro. Nĩ tondũ hakiri ciake nĩ irotaga, no itirotaga conscious ta ũrĩa akoragwo conscious rĩrĩa muoyo kana rĩrĩa araria. Na nĩkĩo gĩkoragwo kiugaga mũndũ akua nĩ akoma, tondũ mũndũ mũkuũ kana mũndũ ũkomete gĩkoragwo kiugaga kĩruru gĩake nĩ kĩmũtigaga. Na nĩkĩo ona mũndũ no ũrote na guka wanyu na arĩa angĩ, tondũ kĩruru gĩaku nĩ gĩkoragwo gĩgũtigĩte wĩ toro. Na andũ arĩa moĩ na andũ arĩa mekaga maũndũ manene na arĩa me ũgĩ ũrĩa mũhithe nĩ magĩaga na kĩndũ gĩtagwo deep sleep. Rĩrĩa wĩ thĩinĩ wa deep sleep nĩguo ũgĩaga na iroto na visions iria nditũ, no kauga nĩ gũgekĩka, no kambĩrĩria kuona maũndũ magoka, tondũ rĩu spirit yaku nĩ ĩingĩrĩte thĩinĩ wa spiritual world. Kĩruru gĩaku nĩ kiumĩte na gĩgathiĩ kwa maithe maitũ, no gĩthiĩ even to the edge of the earth, kĩgĩre ũhoro gĩkũhe warĩrie andũ maũndũ magekĩka mĩaka 200, mĩaka 100. Mũndũ ũcio akĩambĩrĩria kuona we nĩ ara understand andũ, no andũ matiramũ understand. Nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ kũrĩ rũgiri rũkoragwo rwĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa ũtheri ũcio wĩ thĩinĩ waku, nĩgetha ũkaga kũnyita maũndũ, no ũkaga gũkorwo wĩ conscious hĩndĩ ĩrĩa ũra reason maũndũ na hĩndĩ ĩrĩa ũreka maũndũ, tondũ mwĩkĩre waku wa maũndũ nĩ ũkoragwo wĩumĩtwo kĩndũ gĩgwĩtwo freedom kana wĩyathi. Ta rora kana kanini gaciaragwo, na kana kanini no kamenya maũndũ maingĩ mũno, no gaciarwo kambagĩrĩria kwĩrwo nĩ aciari ũrĩa gegũikara. Ũgakĩrwo mũndũ ndekaga ũũ, mũndũ ekaga ũũ, ũgakĩonio gĩkombe gĩtagwo cup, ũkerwo rĩrĩ nĩ iria, ũkerwo ũyũ nĩ mwaki. Mwana ũcio ambagia gũtuĩka domesticated kana gũthondekwo nĩ aciari, tondũ na rĩtwa rĩake nĩwe wĩheaga. Mwana ũyũ agakũra, akonio kĩrathi na akonio kanitha. Rĩrĩa mwana kĩrathi, ona rĩrĩa twathomaga kana ona arĩa mathomaga ona ũmũthĩ ũyũ, wĩikaraga thĩ nĩgetha ũthikĩrĩrie mwarimũ, na ũrĩa mwarimũ egũkwĩra nĩguo ũrũmagĩrĩra. Tũgakũra ithuĩ tũrĩ andũ, freedom ĩrĩa twarĩ nayo ya gwĩka maũndũ marĩa tũngĩenda ĩkaga, nĩ tondũ ndũkwenda kũrakaria mũciari, tondũ mũciari akwĩraga wona weka ũũ ngakũhe reward kana ngakũhe kĩheo, wona waga gwĩka ũũ ngakũhũra. Concept ĩyo ĩkaingĩra thĩinĩ wa subconscious mind na ĩgatũnyita, tũkaingĩra kĩrathi tũgathikĩrĩria mwarimũ, tũkenda gwĩka ũrĩa mwarimũ angĩenda nĩgetha atũhe kĩheo, tũkaga gwĩka ũrĩa atangĩenda nĩgetha ndagatũime kĩheo. Ũhoro ũcio tũgakũra naguo na ũgatuĩka inculcated kana ũgakũra thĩinĩ witũ. Wathiĩ kanitha ndũkwenda gwĩka mũhunjia ũrĩa atarenda nĩgetha ndũkathiĩ ndũkone thĩna, nĩ ũkwenda gwĩka ũrĩa arenda nĩgetha wone kĩheo. Agũthomithio gwĩka wega na gwĩka ũru, positive and negative.
ugakura watho na ugakora mabuku ma watho ukarutwo watho ucio uwitikie ona hindi ro taretikania na uria uroiga ona warora wona hena kaundu ungiongerera kana ungiuga ndungihota tondu already kuma wi mwana ni utuikite programmed ya kwenda gukenia andu ndukenda gwika andu uria mekurakara tondu wona marakara ni mekwaga gugutambura ni mekwaga gukwenda ni meguguikia nja ni megukumena urenda gwikara ukimakenagia ni ukwenda gwikara ugikenagia kanitha ndukenda kurakaria muhunjia ndukenda kwaga kurumirira Bible tondu ni uwi wona waga kurumirira Bible ni ukuona thina ni wathomithirio uru na wega ndukenda kwaga kurumirira mwalimu uria mwalimu akwira ugetikia na mwana ndari no mwana uria rureke niguo ekaga tugagikura ugakinyia miaka ya reason kana miaka ya gwiciria wi mundu mugima ukagia kiugo gitagwo no kana asa rira wagia kiugo gitagwo asa ni wambiriria kurigain freedom kana wiyathi uria wagirirwo gukorwo ugiciarwo naguo ukera mundu asa ndigwika uguo gwika uu asa ndigwika uu gwika uu no ni undu wa gukorwo wari programmed kuma wikana kanini na miaka mingi judgment yaku ya uria ugwika na uria utegwika iringanaga na uria umenyete kuma wi munini na belief system yaku ya maundu maria wakorire na maria werirwo thino human beings maturaga madreamaga tuturaga kiroto-ini umuthi uyu turaikara uguo turaikara tondu maithe maitu maria mari kuo miaka na miaka ni magiire kiroto na makigia dream ya society dream ya thi uguo thi hana dream ya mathomo kindu giothe kiambagiriria ta kiroto ino kamera irahuthika haha ni mundu wambire kumeciria it was conceived in the mind ici ngari turathie nacio ni mundu wambire gucieciria it was all conceived in the mind thimu ino turahuthira ni mundu wambire gwiciria gicoka agika ma architects na aria angi ona madagitari mamba gwiciria nigetha magacoka mageka research na undu ucio gekika uguo tuturite umuthi it is the collective dream of billions of people aria me thiini wa thi ino tugathondeka society uri hana uguo ni kuga atiriri hindi iria tureka kindu gigwitwo dreaming tutari na freedom ni tukoragwo twina bathia itwikirite maitho na nikio tugaga mundu akorwo conscious uthure gwika wega na uru uhote kuga aca riu ni undu wa gukunikwo kuria tukoragwo tukunikitwo hakiri kuma twi ciana tugakura tukenda gukenia andu tukenda kwaga kuma haria tuonirio tukaga tutihotaga kwa accommodate idea njeru niwona wera mundu kirira ndanginyita ndangigia rugwata tondu uri oi ndangienda kwaga gwiciria uguo ndoi gutire kindu kirito muno ta kindu gigwitwo unlearning. Learning is much more simpler than unlearning. Mundu uwi ni wina ndoi ni muru muno gukira uria utoi. So mind ya mundu ni very complex na akili ni kindu gia bata muno na akili ni organ ya mwiri ikoragwo na unene na wari muingi muno tuthia wodi ukaigwa mundu agikwira kana ndagitari akamwira inyu mwaingira au mutikari uria mukwenda mundu ucio ni aramwigwa no mundu ucio ina koma gatagati ga gukua na gutura no hakiri no ciraruta wira uguo hakiri cia mundu they are very powerful. Computer irago ndegikinya 5% ya hakiri cia andu na belief system na maundu maingi maria mundu athomaga kume mwana ni mamuohaga akagwitikira idea njeru na nikyo igwaga andu mathie kuragana na gukwa ati mathie kuruira ngai wao we ungiruira ngai wina ki aiko ngai waku ni wakuruirwo ni ngai gani iyo ngai aruirwo ni mundu wina nyama na thakame ati ndirarira witikio ni ngai wakwa ndangihutio atia ati ngai uriku aiko ni guturete muoyo ri ati wathi kumuruirira atia andu maruagirira ngai atia ni ngituika ni ngaruirira ngai wa Gikuyu ndigekaria Gikuyu giki ringi tondu ngai wa Gikuyu ni ruagirira
Ndangĩũmba mũndũ acoke eterere mũndũ akamũrũĩrĩre. No nĩ kũrĩ andũ mahũraga arĩa angĩ bomu, angĩ makaratha arĩa angĩ atĩ nĩ wĩtĩkio, nĩ Ngai witũ mwathaka nake. No. Ngai ombaga mũndũ atĩ ũrĩa mwendete. Na ngenda kũrĩkia ngauga atĩrĩrĩ, no ngũhe kĩrĩra kĩingĩ kĩa Ũgĩkũyũ, no ngũhe maũndũ maingĩ mũno ma kĩrĩra, no nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wĩtĩkĩtie kuma wĩ mwana mũnini ũkarega gũcenjia, tondũ hakiri ciaku nĩ ciakunderire, itiĩtĩkagĩra ũndũ mũgeni, ona wĩ mwega atĩa itingĩtĩkĩra. Na nĩkĩo tũthiaga kũndũ gwĩka magongona ũkaigua mũndũ nĩ ongorwo nĩ gũthĩnja mbũri ndikwenda, mau mangĩ mothe kai no gũthĩnja mbũri ndikwenda, ũkamũria nĩkĩ? Thakame no ĩmwe yaitĩkire. Wakĩmũria atĩrĩ, rĩu rĩ thakame ĩno ya mbũri tũraita rĩ, tũra-replace na ĩrĩa ya Jesũ? Akauga ndikwenda. Nĩakinya handũ akora no ndarenda, in real sense kaba akue nĩ thĩna. Na wacio nginya matagũraga atumia. Te mũndũ nĩekire ũhiki mũtheru kanitha-inĩ, rĩu akagũra mũtumia, aciari a mũtumia makua. It's not logical. We ĩka ũhiki wa kanitha nĩ sawa, gũtirĩ mũndũ ũrakũra ndũgeke, no ũgũrani wa Mũgĩkũyũ kana rũracio ĩka ũrĩa Gĩkũyũ gĩkaga. Because ona Jesũ we mwenye nĩamũrire ũndũire wake. So in real sense ngwendaga ũnyite ũũ atĩ hakiri ciaku ũcitige cihingũkĩte. Open your mind. Tuĩka philosopher, tuĩka mũndũ wa kwenjera maũndũ, tuĩka mũndũ wa gwĩciria ũndũ, wĩna freedom thĩinĩ waku. Thikĩrĩria consciousness yaku, ũndũ ũrĩa warega tigana naguo, ũndũ ũrĩa wetĩkĩra ĩtĩkĩrania naguo, ũtegwĩtigĩra, tondũ guoya nĩguo ũtũirie andũ, na guoya nĩguo ũtũirie andũ matuĩkĩte ngombo. Na guoya nĩ mũũru mũno, tondũ ũtũmaga ngombo yende ũkombo ũcio. Ta rĩu ng'ombe ĩrĩa ĩkuaga mũraũ wa kũrĩma rĩ, ng'ombe ĩyo kana ndume ĩyo kamũira ĩkĩrwo mũraũ ũcio, mbara ĩrĩa ĩkoragwo ĩhũrĩtwo nĩ mwene nĩ nene mũno, tondũ ndĩrenda. No rĩrĩa yamenyera kũingĩra mũraũ-inĩ ũcio, mwene anyitaga mũraũ ũguo, ng'ombe ĩgoka ihenya ĩingĩrĩte mũraũ-inĩ. Ndũkahane ũguo wĩ Mũgĩkũyũ, enjera kĩrĩra kĩa Ũgĩkũyũ marĩa megoya, marĩa ũtekwenda tiga, no Gĩkũyũ na kĩrĩra kĩa Ũgĩkũyũ kĩrĩa ũngĩthikĩrĩria, na kĩrĩra kĩrĩa kĩngĩ gĩothe gĩkuo. Hingũra hakiri ciaku nĩgetha ũhane mũthuri ũcio woigaga nĩ kũ-dream tũ-dreamaga. Ũtuĩke mũndũ mwega, ndũkaneke maũndũ moru, ndũgatuĩke mũndũ wa gwetha thahu, ndũgatuĩke mũndũ wa gwetha kĩrumi, ũtuĩke mũndũ wa gwetha thayũ. Nĩ thayũ na nĩ thayũ, wĩcirie ũhoro ũcio nĩgetha kĩrĩra kĩa Ũgĩkũyũ kĩgĩe rũgwata, na marĩa mangĩ mothe ũgũcoka ũmenye magĩe rũgwata thĩinĩ wa hakiri ciaku. Thayũ ũrĩa. Peace. Gacoka Gĩkũyũ ngarute mbũri cia kĩama, ndathimĩrwo irĩ na irĩrio ũtonga wa rũrĩrĩ, hakanĩrĩrwo Ngai.